Jesse. Yes. Jesse ni mwanake. Ni mwanake. Andu makaranagia Giothamo. Te Giothamo. Kana tuoro kuria gukoragwo na Giothamo. Kuria Giothamo Spa. Kuria Naivasha kuria Gurumo. Yes. Kana tuoro ku. Olkaria. Yes, Olkaria. Na ni karoragia muno rugongo rwa Chomo. Rwa Chomo. Uga matigara thaka na Giothamo arai. Giothamo. Wonio ginya twatherukagia ginya nguo. Mai mahiu. Ndo makaranagia Giothamo. Ria ikoretwo just like a hustling young man. Na ria ikoretwo na meciria mari makwigurira gatho. Yes. Tho ni nduthi. Na enda nduthi formidable ngihinga ke. Ginya murigo. Riu mena baba wao ri. Maracora marona tondu nditi eno ya usafe ni rituhire muno. Mathondeke kaundu ta gathoko. Yes. Metane cai. Tago rugongo. Nitukuhariria cai. Yes. Na ngi makagemeria makauga nitutuma wira. Okaiwa ni ratumwo wira ri. Nuo kure. Na magwetera itora na muhiriga ri. The response looked quite promising. Yes. Na marakirariria ke muthenya icio kurariria itiwa wo asa icio ni cia zone cia kera ni cia kera na kundu kuria structure cia munanda cia tene ni tukirariririe muthenya turariririe wa kana cai ugakorwo hau mucie ni tuhetwo andu ni kabui wa mukawa na ugite muthenya ucio ndakaoparita Kwa muthuri ucio ndari haha no ri ukumuona amwire twina kei na gatho aciamukire mbere ndaya mundu kuiga business establishment mweke kaundu ri no ni mundu kuigite handu. Yes. Riu marakirwa mibango-ini ni integrities ona kabui wa mukawari no yo go sponsor thufuri imwe yake ya cai ya mucere ni akirugamite na kioneki. Yes. Thoko cia rugongo ri especially cia family ri uthite rurenje rwa mucere ucoke ucihurunjire kabici tahana ri cenjie rangi kabici ko ni onyingi gukira ke mucere ayire kabici ko hana no keke cio iki ko icing ni orikagia giciko ngigakinyira ungigakinya Mwea ri. Yes. Ugigakinya Mwea ni wamba ukariuga kinango ungigakinya Mwea. Yes. No ngigeria go suggest committee ni ya thoko cia rugongo ati mucere rugo wa bicuri you are considered very wasteful mucere guku turuga cindano na tuaga hawa jeni duka-ini. Yes. Na bajeni ni mwega ni atuiguagira kamba gatune mbere. Yes. Pesa agatwarirwo thutha thoko yeko. Yes. Na ni twirigite guko twina thoko ya bafu hindi ria huhitwo ni ng'ombe na twauthire kilo ichi ithathatu kiria tuingihagia ri ni karatina ezi thoko ri the whole spirit is not spending but looking for funds. Riu mundu kugweta miji ni era wa mari thari u uragemia miji riu that is considered luxury kiria tu wikari not thondeke gasturu space yoka high table and by special means the free irio cia nduta 20 ri ihahurwo nyama thiri kwota iyo ni high table na nyama one therukayo wega taste ikorira waru-ini na icio isabagwo na hot pot a hot dish
Na nĩ macoka makamakiona gacungwa keho karuru. Don't know where they buy those oranges. Rĩu tũkiuma haha njio thamo. Marakĩrarĩrĩria kĩ? Marakĩrarĩrĩria mũthenya. Nĩ ũrakinyanĩra. Tondũ nĩ ũtanya matanya makinyanĩrio nĩ Jehova. Nĩ Jehova. Yes. No rĩu ũndũ ũrĩa ũratũmire family ĩyo yone itũra rĩrĩ nĩ rĩramahudu winkĩte. Nĩ itũra nĩ rĩramahete a very big expectation. Yes. Mararĩ na hopes cia igũrũ. Ũrĩa andũ makwĩra kũu tũkaroka kĩ? Kũu tũgoka ũraugire nĩ Sunday. Kanitha ikiumwo. Yes. Tũgakorwo hau. Tũgakorwo hau hakabuĩ. It's just like politics. You need to manage your expectation. Yes. Ũrakinya mũthenya. Ũragĩtuĩka kanitha kau mwori. Njĩra njega ya kũnyita andũ rũgongo matanathimwo mũno rĩ. Ĩko kwaumwo kĩ? Kwaumwo kanitha. Ũkĩririkane mũrathio mĩciĩ. Mũrore kana ng'ombe nĩ irania mũcokeku. Gwakabuĩ. Yes. Mwanake wake. Mwanake wa mũrũ wa nyina. Mũrarikana twĩna kĩ? Twĩna ũndũ wake. Yes. Nĩ atuĩtĩte wĩra. Yes. Mathia kabuĩrĩ. Maikarĩte oro hau hĩndĩ rĩu Jesse gatiĩkĩte nginya tũtũ twa for battle tũtigagia karakani. Twĩkĩrwo nĩ andũ rũgongo makĩanjia rĩu ũtungata. Batoni. Yes. Ndiye tũcokaga tũgathiĩ kũ mabatĩra. Na ĩkĩhoti kĩraihu. Na sharpshooter. Na 44. No, they look very conspicuous. Andu fatara kuro mundu uyu ri. Ageo handu hari uciu agekate. Agegweta. Ujio tha mukara ikiritwo ki? Githemba kiu. Na akahumbo ihwa. Riria mucaino. Akaigu haria gatagati. Yes. MC atinda hau akihurira andu thimu. Wiha. Nego katukite ukaitwa jiwe ni undu wa ituri tuzikwenda guikara handu haha na tha icio ni thiu ukai maikija ke to usayura wa tha inyanya. Yes. Maikija ke na nuthu ri marona ni tukwambiriria uguo tuigana na no MC ri hau utanaga into a motivational speaker ugetha anecdote cia andu mari anini muno no. And sometimes you have to also be creative. Yes. They don't walk around with an actual. They had to die MC. Kwari adu 20. We take kanore ya dwasoni mari si 1 million. Kogwo ero cio ngidukeire. Ndugeire. Muinainie. No kamba ukairithia nyimbo igiri cia kigoco. Yes. Ayete magumana kui mainainie kirima gya Sayuni mainainie. Orikiria andu harĩria andu ngoro cia kũrutwo ũkarikia na rume ni kura riranda riri wakiathienga kuragĩtuĩka rĩu andũ makiũkia marute indo. Yes. Kuratuĩka rĩu host. Yes. Nĩacokanĩrie mbeca ciake na nduthire na 110,000. Yes. Mena family yake nĩmacokanĩrĩirie ciringi 19,000 nĩmageretie 500. Mapigiwe makofi. Yes. Maikarĩte rĩu mũno maratanya andũ nĩmegũka. Maona rĩu o ũguo maigana rĩ. There are around 20 of them. MC ni akinya handu akona now this is the crowd. Yes. Tutie utanya. Yes. Tuwakina crowd giki. Na nikuragite tu anda tunzi tura. Watuika atiriri. Turathi kwotha mbeca. Tutongie kou.
propagandist maitura guthukia rathi kwarahura andu nginya makanyitanagira na ari angi no the propagandist mugutongia mundu guku andu thio no ari turihagia ewe msire etia be sari ona kondori uria no kondo ka harambe umenya a successful harambe na muhoraniria wake wa ciondo kiondo kiu ni kiraikarie stationary gati-ini ga plastic eto na MC ni aroraga akona etikinyete kune ano haritura haria heturani MC arabara tuika demoralize kida Todo by his quick assessment and was in the masoka ni ngirira tuna mana no jaga ni maretekite no mayo kakore kiari ni akoerza sister yake na akibwira mwitire kuria akiguritwo sister yake etagoria wairema yes uyu kakure kari sister yake arakorwa kinya yes na sister yake nake nerekete kindu gitwa mobilization ku ahike kuria ahikite taita riu marokire megari ichi inya maroka migrate mahianite apologies ciao cia gucererwo ni undu wa mbura na ki na thabari ndaya yes sister akiuga ithuna turagire riciria ringi yes he is a very hard working young man na ni tureciria kumupromote makeria andu ajokire nao ni mukumenya ndiraguga moka hariku moka handu haha so guys come here, this is the place. Thank you so much. Wapigeni makofi uka just come over marajia kuruta bia wamba kuruta iria nyumagaririo na show then dute ciakwa umagarania ri mararugama na mundu pepte 60 70 pepte 60 70 pepte 60 70 harambe niyo ya mwerekero ngi yes na tondu mucira naguo ni utambaga itura ri andu marajia gututungeria hau murango-ini wa gwakabu maraigua horo ni waneneha marona riu ni mekwa gwitanio na ngururi mwane wa nyina na Gathaiya ri araigirira make meri ma pepte Beje icio cia taro riu turani turarahuka ona turani turachangamuka yes na MC araura igoti yes arauga haya roro die tukuhura atia haya mosquito sika ua iria ndi mwerire niko muhete horo uyu wa mange witu wa elisifa horo niko muhete de moire moikara mucothereirie ki de moire moiga maithe wanyu na itherero uteithio wa umanaku na itherero aire maini ihure ya uragitangathua hendi ona sifa igure kwa hana ri atuma no muborithi umwe brenda ya security rari own incentive beche ciata ruo cirokire 680,000 nenjaga yes Gathaiya wira ni wokuo Gathaiya ri riu orada hura mathabu ma nduthi aretha mo pro box utari muhuthiku uru mwega wina mwiri mwega wani marai na father na watho biu uria keno gwetha ki mo pro box mwega tondu father ni ari mo inbox yes riu itura ni ndirariguo ni he kindu gitagwo thoni Wodo kausera kunia ni aratangatha mathina nigetha aiguirwo kiria kiratumire akata age guka ira gutumana ni murakimenya uria twagumirwo ni homa kuma kanini nginya ira tuhotete ithuothe riu ni turakiiguire hotani ni urone
But Jesse, Giordamo and the family, they know very clearly. It's all right. My baby, deliberate. Yes. Either Giordamo or we are three. Kemoto Kaya. Gone a mondo and one hit and I fat. List it to now, and Milongo area, Mokite. Twin Nayo, Aria Marutida, Nieta Nidina, Mutue, Dira Fatarama Huku, Kuroki, Andrew. Ginyam, see you, Ruti, at Kurihu, Maraga, the Mayor Comuriha. Well, I'm the Harari volunteer. And as you may go, Maraga, no to time support who are Zuri. They are weather on Yamayako, you know, Canayo. Maramu Keria Bauni. Giordamo, yes, don't make Caravega. Giordamo, Numatuquaratara, Nepe Pawak. Bokia bate. Nani aleri rore ugwehana ri. Eyo ne kuma KC. Yes. TKB. Ne KC. Wabata. Yes. Ye konero jaga. Itora de ure. Ayai. Imnaki guide. Wai aje si. No kaitiga ne kule mware wanyi na hikite. Tirakwe ati besaidia bete kuruto mware wanyi na tano kale. Itigiguro na jau. Kirama soneta. They no see gema. Yes. No mundo witagwo guo. Ni arauga hena threat ya kumumu annihilate kumana na biacara iria arutaga. You see, biacara cikoragwo hereditary. Yes. Ya gutiganirwo. And you know it takes a lot of divinity and hard work to sustain kindu gia gutigirwo. In our friends the Indians and the Somalis, they do that very effectively. They work quite well. Yes. And the house of Manji is from way back. You kora kabuni yajirio ne guka gitigira muru we. Yes. Oru agithukuma agikura gitigira kihi giake. Yes. Akio gikioerera. Now mara ihe cio hau. Cie ihe. Yes. Maria nini meke atia? Mamenye wira. Mage hands on. We muro withwa yuko tutigaci tumucikio na DVD. Na guthaka PS. Tukanora ciene. Ie twandike. That is true. Yikura daddy bye mezima. That's the only thing they say, but they don't even know what you do. Yes. Natiwega. Yes. They get married. Either nearly actually one of the pioneers area. We got feet to the station. Yes. And I can't boichi. The cannon. A bobo yiri. And I get mad to get on your quota to Akiramata. On a go to a hair to Biacara got to a saturated. It is not moving in the front and it is not moving backwards. Yes. It is stagnant. In stagnate hapo. Yes. It's just breaking even. Breaking even niku rather the kafaita and radhi hala. It's survival mode. Niku hora? Niku horania. Horania bia. Ukira game kagari. Tona ke no musuri mukuru biacara tia irari. Iriri. Wekere yakaga hauri. Nako andikite andu akuao. Ta eri. Atatu akwendia ke. Maguta. Na munona customers yakaikoragwo andu anduthi. Andu ngai na utuika ni matu skeptical. Woka vetro ici nene. Woka multinationals. Multinationals cia footprint kondo ko ure. They killed the little man. Yes. Utuika maguta ma keri. Matimenya wo. You cannot trace the stock. Matiweka inewega kehumo. Yes. You know the professional multinationals will tell you the badge. Ya maguta. Yes. And they have even standard and quality controls. Absolutely. Leo kwange mali. Konyu aduvisi ya reajo momeri. Yajo Mary. No gemana kere ni. Yes. Power so. Ina power so. Ane power so leka foyo. Yes. Gimana kege tuma maguru. Yes. Oh, ndia tuma maguru. Atida hawa akirora maguta marathi atia na gutuma ke maguru. Yes. No jega. Amaguru hatithiete uru. No thutha yori. Mena guceni na mutumia wake.
tondu mutumia wake nĩarega kũritaya mutumia wa ngima ararĩ cifu servant anengerwo kanyamu wake ka benefit rĩ agũtha cigĩsti agĩkĩritaya yes agũthwo kanyamu rĩ ara ingest kĩndũ gĩtagwo boost capital thĩinĩ wa kĩnyuĩro kĩrĩkũ kĩnyuĩro gĩkĩ kĩa ona ngima yes aramba arekĩra cambro na tire center rĩ ĩno ya ngima tondũ no agũtheca gũtirĩ ũndũ ũngĩ areka na gwĩkĩra iraka ciana thĩinĩ rĩ ngima no gũtheca gũtirĩ ũndũ ũngĩ nothing technical yes mutumia ara invest aragũra nginya machine ĩno ya what do you call this thing you do when you the wheels are wheel balancing na alignment yes ndĩagĩkĩhe riri mwerũ na no alignment no mwaka hathondekwo wega nginya henjwo hekĩrwo shade hekĩrwo macini henjwo yes so actually na biacara ĩragĩire ship rĩu na ti maguta mũno like the tire center rĩu ĩna kĩgucĩrĩrio kĩnene mũno it is working yes nĩkoretwo ĩkĩruta the past few months and ĩgakũra in leaps and bounds no rĩu nake ngĩmarĩ is letting a plot by the wife and her relatives to colonize and do a hostile takeover. Kumarehero mutambo wa kĩrĩu yes wa gwĩka wheel balancing tondũ mũtumia nake nĩaugire atĩrĩrĩ condition number 1 ya kũ-ingest capital nĩambe aheo some rights cia kũ-make decisions yes decision ya mbere arehe indo icio nĩ gũbuta arĩa othe mararĩha ano igua nĩ amwena wao wa ngima oguo harĩa ndĩ ũratũmire mũciĩ arauga those are just lizards basking in the sun. They are idlers. Busybodies. Idle sitting is not allowed. Aramatitimura na arandika andu akuma rĩu mwena wao albeit moka mena maratathi andu moyo horo wa wheel balancing andu mathomeire wĩra ũcio alignment no horo wa maguru na wĩra kwetwo gĩthiĩ wega mũno no rĩu mũthuri tingi mari he's reading the red flag. Yes. Arenda gũthengio tona nake awandĩkĩtwo rĩ nĩ maramũ discourage mũno kũtheca kũgũrũ mauga technology ĩyo nĩ ĩtũke nĩkĩ mahinda na nginya macini rĩu ici cia gũkumutha kũgũrũ ĩreka kĩana thĩinĩ yes rĩu kĩmarĩ is finding himself very idle no ngĩakora handũ airo ndũratũma tũmwo kĩwĩra rĩ you start reading the red alert. Be very worried. Yes. Rĩu nĩ athurete nete kuga mathabu meko tondũ biacara nĩ thondekete baida rĩ kĩrĩa mũtumia ingestiria capital rĩ acokerio na afue afae tumia arauga karothwa maheni moru. Yes. Ũhoro ũcio nĩ ũkĩrehete warĩ mwarĩ nginya ũgaikarwo thĩ nĩ brother ya ngema na brother mũkũrũ wa kũrĩa mũtumia ekĩte atĩa akiumĩte makĩarangi no rĩu ngĩmani ground ĩrĩa ararega gũcindi rĩ ngĩma the hardliner. He's a hardliner. Hardline stand wa mĩrũgamo mĩrũrũ. Yes. Koigoterwo arauga we nĩ arĩ tayari mutumia mutare faida ĩrĩa angĩenda kwana tarĩ rũni aroete ũrĩa rũcokagio bengi na marĩhi make wanjoherera no rĩu brother ici erĩ tondũ nacio ũgĩkuona weta andũ ta acio rĩ Paramount makoragwo magĩetha thayũ tondũ matigĩkorwo na gĩtũmi gĩa kũgĩrehe ndũgamano. They endeavor as much kũrehe a truth thayũ wĩke atĩa thayũ woneke makĩmwĩra we ngĩma nĩ ũbatiĩ ũmenye rĩu nyina wa Wairĩma nĩ ta cia hũnda wake wa kambuni ĩno nuona ũrĩa Safaricom manjirie nĩ matecokire magĩka nyamũ ĩtagwo IPO hĩndĩ ĩyo meruta IPO rĩ arĩa magũrire cia kũndũ kũu rĩ nĩ mbeca ciao mekire atĩa maigĩrĩire koguo kambuni ĩyo ti ya mũndũ kĩũmbe nĩ yao na cia hũnda koguo nawe biacara ĩno nĩ yaku na mũkaguo hapana nĩ ndarega no rĩu ngĩmarauga atĩrĩrĩ
cia mukari ni ordinary shares cia kene preference shares. You know the stock brokers around here come ahora will tell you there's a difference. Ordinary shares. Yes. Ordinary shares rate tayari tuguraga kwena initial public offer. Preference rate mundu cio ni akona kali with some preferential right. Yes. Arauga we ena kihoto gya gutitimura mundu uyu. Yes. After all agaire kuma kuri ithe. Arauga atiri this is very sentimental. Dige krotraiga tuhara tigeirwo ni awa. Nei gai. Nei gai. Na mutumia ithe to waku. Na kavuro mwale wanyu kuoyo ni uyandikite andu anyu. Kamukire na mupango uriku. He andu itu nyandikite matari marua. Turehe akwanyu athomu. Ambiri agititi murando ararikite haha akiuga kari kosi agecagitio wira. Igarero arehe mwena wao. Yes. And he's very handicapped on that within that school. Kwa maratathi ni maraga. Maratathi maria maraoneka ni magebatithio. Othimi arauga wira ndukura no uguo. Andu mame maringithie maratathi metha-ini. Ni kuigirwo maratathi aria acio mena maratathi ma githomo. Tweke atia? Tumahe wira. Ngimaro ai. Kwa maratathi maria maingiri. Ni ma department eta registrar of birth. Akiuba kuhatirire kacira-ini. Kwa tuka evidence ya atebwo hau yakuwa ni aratinde kuba biacara-ini yake ri. It's very circumstantial. Rehe ya kwanyu. Yes. Mena maratathi tumahe wira. Na ni ararakara muno tondu kabururi brother ya Bugatti ni onekana na mbuthi no murwanyi no uyu arehete ahari ni araikarirwo kimbuthi na we aria okiria atakagege tuwathwo no bili ndo arie ni warie uge mugapo igweke ni maragethie breaks. The mediation talks are taking occasional breaks. No andu acio ngimathikiriria o mena ihoto. Yaterere mukio nyombane na thoni yakwa. Ekaya waciarire. Kiria tugwika ni tukuga na nyumba itu ikirorwo ho matigagituike nio makira mawira mothe. Aigwa mawira marero na maratathi no winam. Ni tukuga guoka mwena wa nyumba itu gutigetio maratathi we tio ndu. Na nenda kwiraga wiro cio wa guthecaga maguru ndugutura. Bodumi arenda wiro ruto professionally. Yes. Leo gemari. Mena isaji nari. They only have one bullet. Risasi mebaki ngapi? Moja. Risasi mebaki ngapi? Moja. They are threatening to sell the entire business. Yuna no. Tukumienderia oria. Onatoletia muno ne oria na karavinga. Because they don't have valid point. Pointi siaona tia kavaga. Pointi siaona tia kavaga. Na chira account wo. Magero ngema kaguori kirie mbeca cigana. Niagekirie milioni imwe. No atiriri kuma ndimo ikiarete cigana.
Okay, well, that's a very stupid point. Don't get an argument. Okay, well, that's a very silly. You actually a representative of the intellectual poverty that is ravaging society. And then they talk more. You know, those are defeatist statements. That's a little one. Ngema turacirira biacara na ne murakania mundu mutwe ti maundu mathani na mucie macio ne manyu inyueri turacirira biacara muthuri ti ngema wale wanyu kwa ukorwo tuire kwanyu ko ndia muhikirie ri angiri amuharia mabataro maingi muno mother defeatist. You know, that is equally nincompoop-ish. So, the preferential shareholder are under siege from the ordinary shareholder. Reure, His Excellency, Daktari William Asamoah Ruto, Dakiri Korea of the US of A. Ni arakinyire kuria. Yes. Ni adu arugo ngoro ni marahurira adu oko. Ni mumuonete. Ngoro ya Asamoah kuria turi na kuria riri. Ni thi na thi. Tugiona tugothi kumuona ri. Ni tuharirie 300,000. Pesa cia Kenya. Andũ aingĩ tumĩte rũgongo rĩ. Yes. Twĩciragia bũrũri ta America ũigana Kenya. No. It's vast. Bũrũri ũcio nĩ mwariĩ. Like this Atlanta yenyewe ti nini. Yes. Texas is huge. Ona nĩ nene gũkĩra Kenya. Yes. And it's a state of Texas. Rĩu coke ongerere other state. Yes. Rĩu kũria mũndũ nĩ mũtũngire mũgathe. Eta kũria mũndũ wĩ Rwanda kana atũngire mũndũ kaunange ya Kenya. And of course, you're still on the protocol. Yes, the itinerary. Yes, the state visit. Na nĩ ararota iria rĩriko. Tondũ ĩno nĩ state visit. Ĩyo nĩ state visit. Yes. Rĩu ona host no nginya agakĩmũtuga na njĩra igwete. Yes. Ona gũtuĩka handũ nake arathire mahenya kidogo. Haha kũrangio ciũria. No nyingĩ ciraragĩra haha igoti-inĩ. Ici andũ arĩa rĩ. They are very thorough. Yes. Makĩmenya nĩ mekũmwĩta kana makĩmenya nĩ mekũmũhonji rĩ. They have done a lot of background research. A lot of it. Na makamenya the burning issues kũndũ gũkũ. Yes. Nĩ acokerio kaũndũ karĩa rauga rĩu ona ndagĩtwo Sakayo ri. No ngũharũrũka. Acoka aracemania na mũthaki wĩho wa basketball ũigana irimu. Ũcio nake nĩ mũraihu. Acio tũtieciragia Shaquille O'Neal nĩ mũraihu. To tũmuonaga maita maingĩ aikarĩte kĩ? Aikaire thĩ. Na tũthiĩ twamũthimithania na mũndũ. Mũndũ tũĩ. Yes. Ni aratũmire president witũ ahana tarĩ mũndũ mũkuhĩ. Ni aratũmire rĩu ahana Sakayo aturu. Pio. That fella is tall. Ni mũraya. Yes. Na kuuliza my friend kwa sababu mimi ni mtu nasoma maandiko sana. Kuna mtu kwa maandiko anaitwa Goliath. Na wale wa Filisti. Yano ande. Neracia Goliath. Wewe wale wa Filisti nasikia walikuwa watu wakubwa. Na kuna mmoja alikuwa anaitwa Goliath. Sasa wewe. You're too short, man. You're too short, man. Shaquille O'Neal. Yeah. Know what I'm talking about? Hi, my friend, wewe sasa unavaa ukuje kule Kenya. Kumororothio kireta kurora itara. Leta kurora mulika mwizi. Kwa jero first lady is slightly shorter. No, he was dwarfing them. Magero kama na timu na no ezi. Na wa hianyu.
Bagero no, you know, you know, with me. You know what some Kenyans and the US have got that heavy accent. Yes. Ko arieta maumaga. Na mageria go tweng. No iguaga urugo ri okay. Urio thiini wake. Ramuga ala begin my truly appreciating you. First of all, Your Excellency, let me ask kindly about the taxes and issue that has been, you know, I've been burdening the most of Kenyans. Are you going to put in infrastructures? And tax holidays. Tax holidays on the tax moratorium. The tax moratoriums. Ukamenya ucio umukuru ine. Kindu. Kario thiini. Well, let me first begin by introducing myself. I'm Arnold Machalian. I come from the state of Seattle, Washington, Seattle. Come on, you're the Bugatii. I live here with my family, and collectively we have been here for around 16 years, and we are really excited that you are straight faced. So if you allow me to start by questioning you on the issue of the floodings that you experienced. Let's ask for example. Isaga Kimaragwa. Ikodo. Iko Daddy. Iko. Well, most people call me Malay, but I'm Malavi. I hail from the Crown Highlands of Chomo. Don't know if you have heard of Chomo. Yes, it's the Highlands of Gathaiya. That's my first question. No, Your Excellency, first of all, I appreciate you for coming, and I can say that I'm really excited about your visit here, and I want to say that I want to raise a few issues by your arm with Pulo. I say what? So I want to just ask you about economics, and you know, I always see a good issue about us, burdening other citizens. They have to really work on it. My friend. You're working on Nicky Arauga. Na kama utaweza Police utumie lugha ya taifa, taifa lile lilotoka, sio la huku, itakuwa bora zaidi. Well, I was just trying to analogize and bring it to the mainstream new, so you understand what I'm saying. Sasa wewe sasa bana. Hiyo taongea Kiswahili sasa, unajua sasa wewe. And you know you cannot blame the president because English is not his primary rodiomi. Yes. Na no na keno mu polling station nugo thoma mbura imari. No maile polling station na vaccination center. Uga ndo athoma ile polling station dile. Yes. He ninge ihenyo ngitutwara. Yes. Actually no cio ni mwega. Kwa turatumite mundu ta toy uma ukuru cinere. Baba yao. Yes. And I like to ask you a few questions, please kindly. I fed no ID to. Ada nini? Ay, what baby? Ay. Abu ni satana. Abu. Ay. What?
Arauga ate karongo. I think the president was just, breaking the ice. He had. No, get to my phone. I know you know Kimanjika here. Mike Sonko. Ogea Kiswahili bwana. Ogea Msukubiki. Wewe ni Mkenya. Msukubiki. Kana Moses yule wadha na amo bwana. Hivyo vizungu vingi hivyo. Havifai. Kidogo is not wa. Kiono tukiaragia hanini kugeria hii. Yes. But it's not our primary language. And it's neither a measure of intelligence. Ona andu aria tureirwo rugongo. Tukiona movies cia thungu ri. Nituthia remote ri tugathi hari ha subtitles. To hakiri cia kwizingitengania na uria thungu cio marakatia. Mararia. Kwaja riu hoka argument ni magutigaga. I'm asking, tax moratoriums, what are you going to be doing about them? Are you going to put in place measures to execution? Ate kusani! Kusani ya piro hapa! Sasa vipi kisuku yangu ya kuandika ni vizuri, lakini ikikuja ni kasi. Ya kuongea sasa hii, ya kuandika digere. Kalau tumekawa jiko. Well, of course. Lily. Let me first Lily fly to expound Lily. Surely. You got a tax. You see tax Lily. Use KLA. Ungezi kuri tuhera kamade mu Afrika. Kamu kayore. Veja dong. Kadong. Again. Andon. Launda. Forium. Nĩhakorito hakidogo ũngĩ ũtara maũndũ mau ũrĩa mathomeire gũkũ wa KJ KJ no mageng'ane ya Nairobi governor Sakaja. Yes, Saks. Huyo anatatoboa hiyo nini. Lakini kuna ngori uwezi wekelea kina Mheshimiwa Mwago. Na Bazenga. Hapana. Babue. Yes. Toazio na rugongo rwakwa ori. Kiondu kiu ni makiri. Yes. Eta watore wakwa nyuri withamba maguru. Obuge witu. Tago mugo. No ni doctor. We no angengane. No angengane. Ona kihungi. Tukano nyere hani. Todo na keno mo polling station. Mo polling station. Champina no arue. Jesi garo gogori. Yes. Mage prefer ciurie cia kwandikirwo. Yes, please. Handu hakurio na kanua. And get me right. I said English is not a measure of intelligence. Yes. No hay githugu gigikuhituka. Iyo no kiuiri. He githugu gigikwenyerio nawe. Yes. Sole. Wow. Todo minyona mitamukire ya ciugo ri. Iyo mitamukire kiria uwi. Ona matihaka nagia ciugo. Nitho tuga I am very pleased today to be here and I am going to be addressing. No, answer please be here and can be addressing a few issues of the year. I want you Oh, niki arauga. Akania. No dika hora. Puris.
Rora gira riri mikuiku no irakuwa mugathe kuria US. Yes. Ninonirie ngari mata ndigwe ci andu acio ni consumers ya mutoyo kuria mutoyo ndari thoko muno na ndio gweciria matwaraga pitch premium brand ito Lexus. Yes. Riu kuria riu nao ni makiri vehicle manufacturers ya kou. Yes. Ni bari iganda ciao cia kou ituraga ngari. So that they have the buyers of their own vehicles. Gweciria the Chevrolet yo turona ri gweciria ni product yako kuliko ya kou ona ga Jeep na Ford. Ford actually is the oldest. Yes, Ford is Ford from Henry Ford. Ni wagiturie ngari ya cia mbere. Yes. Na ĩretagwo Cadillac. Yes. Cadillac ni inagirwo muno ni in country music. Yes. Cadillac nayo ri ngari ona actually hey gisungwa corona cio cia rescue team na ndiacokire kwenderia au iceke ciarĩ mũhĩrĩga ũrĩkũ escalate songo ciarĩ escalate na ndicionaga faranga nĩaremirwo gũcihe maguta wĩra wathira indo icio utari na handu hena furu njega ri kana handu uraruga muonawe ni kiganda ri icio gucicokera mondo ni igugutengeria tondu menye ai na tainya they were around for. Yes. Icio cia songo ciarĩ escalate na tigari nini to mundu uria ungi ndoi wari nayo ri ni McDonald mrega. Yes. Ya ina escalate yonake kwaje yari mariga one ikara no egituire no ino rakuwa mugathe ri ena kainjiri weo kanini ena injini yake ukeigua ena ngo ithathatũ na meri 6200 cc 6200 cc injini na ni ave turudi gwĩcia kũu nĩ menda matogo ma ndithũrũ uwe iyo kiirurire reka tuge ni ugucaya wega gũgĩkorwo wĩna ngari yo gũkũ ri ya 6200 no menye of course engine yo tokire rabatara na energy na ki na iria citoma RPM na andũ iri sio mseso nigetha gũtwara na mũtaratara ri Prado ene tuonaga ikoragwo ya cigana is 3000 cc kwa 2.8 kwa 2.4 the less powerful one you have is 2.4 is 2.7 ino ngene yo 3 liter 3 liter ne andi idhuru yes na hiyo ni ka firimbi yes hiyo nayo ni kama samobe yes leo Chevrolet eno era ukikuwa mugathe ruto ri ni leo Prado engine cia Prado igiri na unire na meri nyakiona Fiat ri ino tuita Fiat ni around 4700 yeah iyo ni gari imwe iria cia engine ndungu na iria itamburitwo muno yes of course the Lexus is another level audio the 57 Lex is the LX 570 ina kwina LX 600 yes hiyo niyo kuiria Chevrolet tireku iria yes na no igwa bado ndemekinyeire bandu iyo ni ngari for example ugikoro ikara babado babado badogo lu kuno koloria na mako ikogetha bakiu assuming we ikara mebri ani uka town yo muthenya ndongetikia nguthate o wiki thate ona ndewa ikuruka thate riu wire boine ya V8 na LX ine mehe pote gwetia ne pote koguo hari mweri pote 160 mehe meri mbotathiete muno utari na thabari nyingi cia kumagara kuraihu yes ni ukunyura 200 mweri wega ni ukunyura nduthi igiri o mweri iyo ti ngari ya kuga
ati meikia gikingi asa pana ya pana yo tiga ona ti agiri igiri ona ti ago igiri actually ne ariri egitua ko ngaria ri ana ene ngari yo matuika ne ko itawa ria empty ne kwe ngari ici tukona cio nginya imwe ne cia cinire gatawa kau ni gutura keoni iyo ne mekuiko matioi ona ngiakia no mahurire makari kama what's the problem with this vehicle? It's a funny light here. Onde tawa maguta. It's a funny light. Ero uno tawa kuonia leo de very sure ici citori ona average gwakiria itawari ikoragwo na some reserve tank ya kindu kilomita 35. Yes. Iyo ne gwiciria kia itawa ikoragwo igana ria kindu. Eyo kuga ati ikoroke biyo coke uthiurugame bombo-ini uge jasa ni ukururumangirwo ni bombo ni undu yaba alega kang ona attendant no hari uria mamitegaga gikira maguta maingi yes ni agutega na mbe atendi ngari ingi ni wega biu na matitegaga thi wa ngo ithano ora ni mairaga andu rimwe thi wa ngo ithano matitegaga atio mwe matano matano matire gutega atega na kiara kwajereria maguta marari magana meri na kuna yes acha matitega ikingi ithano kwambata niguo kurekia hau kirage yes muko ikocio na kuri andu mangigirira guku mekua kuri andu mena uhoti it's not a big problem yes aiko kuri andu mathia na patrol na nyamu icio ni imeragia wega ri kwe ngari imeragia na titafathari riu no gakio kamenya ke kule kareina yes tauge toyo yakithi ndiko around 15-1800 cc nuona riu ene 62 emune na ile maitata matanga ona na bia no murito hiri ngimuna ke ngimuna nyamu iyo nuona we na bia heri tiria cingiuma uya ana ngoni kagari no ile nyua atia nyuta ciga na ukigo kinyira nyiri yewe gerira ngiri nyanya na gikinya karati na etama ndirakinyua wega ungimiranga ni gukunyura bauni ni gukuhumithia ere gukuhumithia gari ri tijo no iyo ya rami ginya yo kaigua murio na we mwago mwago ni uri na we mukekere wa mondo ri no githemba kiriku no githemba kiu yes mwana Jesu kwa wale wengine zieto kuma V6 V8 ni kule ginya V10 na V12 yes ukuma V10 na V12 siko Dubai no maguta ma mera hivi kule maguta mera hivi no na ne makiruta maguta they have their own fuel ko kwe ginya gari cia CC go 10 ko ne kwananga na tirori tirori evangelio na borithi cia kuu ni mathia na very expensive actually V8 tuga ukuri ona constable matithia na cioku ona traffic ginya faturo ona re mathia riu kuoya mbeca irabu kugure matithia na Prado iyo koni makioyaga matithiana Prado they will go there in a G-Wagon
G-Wagon guku ni ndari ti nyinge guku riu ni na njui ya former president ngikorwo na nyota ndiye kana ni endirie yake ti yake ni ya wira uzo Jeff wako inangi yes na oyo ngweta Shuma ngari icio ti nyinge guku riu icio kuithia na kiria na cause yandikitwo hau Muoroto Patrol Base Kiamara Police Post na borithi no hao githi kwanyu eta watia wau majira ya kiriraini oguo nyakianga riu na Range Rover yandikitwo Nyakianga Police Station Range Rover bagioka guko makora iria tuhuthagira ri no matuiguire tha muno waja makora kamurungaru keho na ingezi ta wangangira ndi taiga na gwefa kule mege komwe hafare turagia faire atene iyo na riri na 99 ile yale ya Nissan Nissan blue band ka Nissan kana blue band ukariro toti no magetu iguire tha muno ukore Dubai ri patrol cia kawaida ri avia na Bugatti yes yo siesa ka Ford Mustang gari ya milioni 100 yes Bugatti no Bugatti actually the Bugatti yada kwa hiyo haweta the Love True Noir na utuke ya very limited edition ni 1.2 billion Kenya shillings 1.2 B kogo Bugatti ona isia kawaida ri is from $500 million ni unesio ithia na borithi ku tondu na ri akorare mangetengerie makona ngari ta icio ndungikimwenyeria na muaxio kana muberota icio adigo cia ndeithia yako akwira ko agekoi Police Post okari jigire Bugatti imwe ya base komata na Escalade this year for it very well maintained yes and fueled by the state yes vene igere na ki akagurani oh yes